Gikundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ a thukuru wa kothi cia ũtaaramu wa Sigalagala maugĩte marathiĩ icora mataũni-inĩ matiganĩte Kakamega kũhothithia mbeca cia kũgũrĩra arutwo a thukuru cia secondary tauro cia ũtheru. Majorly from Sigalagala we've come as youths to ensure that the girl child, who is our major concern at the school level and also at the community, is well provided with a conducive environment when it comes to learning, so that there is no hindrance when it comes to getting education. Maugĩte wagi wa tauro cia ũtheru nĩ njĩra ĩmwe cokagia na thutha gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu. We hope and also support this initiative through our models, through the school, and we are also going to call upon other students who are going to chip in and also support this initiative of 10 million per drive. Maugĩte kũheana tauro ici nĩ kũramahe kanya ga kwaranĩria na arutwo a secondary, kũmathingata gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao na kũmabundithia bata wa kwĩnyitia na kwaga gwĩkuruhania na ndũgũ cia kuonana kĩmwĩrĩ iria irĩ na mogwati maingĩ. To make sure we are raising a society that a boy child will mind about a girl child and the girl child will mind about the boy child. By doing so, I'm sure we'll have a very productive generation. I want to invite the general public, any volunteer partner to come on board so that we can realize our goal of mobilizing for 10 million sanitary pads and distributing the same to the schools around Western Kenya, from junior secondary school to the high schools. Hakiri ũguo, morĩtie thirikari nene na cia kaunti ithiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũheani wa tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo othe. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.